Gucabithio kwa mitaratara ya uria kigiina gibatie gukahuthika hindi ya kambi-ini cia githurano kinene kia mwaka ukite gucungiriirie ndũgamo gatagati ka mbunge ya bururi na kamiti ya ithurano na mihaka IEBC na umuthi mbunge kugerera kamiti ya mwanya igii watho ni orotete IEBC ni undu wa gucirithiria mitaratara ino magirire kumarehe mbunge tondu horo wa githurano ni undu sensitive muno wagire guka mbunge udibatwo na twitikanirie ati ni turauga riu thii mwikire gazeti-ini no mathiite magekira gazeti-ini tutekite kindu gitagwo public participation no ngikono wa mathikiriria marauga ati ni mekite public participation 2016 public participation hiyo ndegeire gukwe kihuthika rita riri koguo tutingithi na mbere tondu ona andu matihusicitwo tigo andu mabathire gukorwo magieterera nginya riria gutukire riria mundu araka kurehe regulations tariu regulations ici ciabataire gukorwo irehetwo ta mwaka ucio muthiru kana ta miaka iri tondu no makimenyaga githurano ni gigekwo mwaka wa 2022 urarehe regulations muico-ini riria mwaka umwe ni wotigarire meinuko ya ndara nirio mundu arageria kuhanyuka kurehe regulations. Muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati ni ageririe gwetetera kuri amemba kamiti ino akiuga ati mogaruruku ni mabatie gutafanio hari watho wa kigiina gia kambi-ini wa mwaka wa 2013 no mogaruruku maya matiatafanirio ni mbunge ya bururi na senate giki akigweta rikio gitumi gia gucerithiria mitaratara ino. And we were hoping that if this were then acted upon, then the new regulations would come up. We develop now regulations upon passage of the amendments. Considering that this did not happen, then the Commission had to take a step to remind Parliament, this committee, that then we need now to operationalize the regulations which were prepared pursuant to the previous, to the act as it is. No giki tikio gitumi kiria amemba kamiti no magithikiriirie amu maugite ati mitaratara iria Chebukati acabithirie ni mwaka wa 2016 na uguo makauga arari na ihinda ria kuigana gukorwo aheanite mitaratara ino kuri mbunge niguo yariririo. Uhoro uyu mauga ati ndungikiria mbeca cigana ona maroire gicunji kimwe maraki publish maratiga gicunji kingi tutingigwa kiu ni kiega ati tondu ni gia publishwo na giki kingi ni kiuru tondu gipublishitwo watho urauga ona kiu kipublishitwo ja wa watho relations na watho itwaranaga haha kwa haha nitage kwana mukungu kana thi na ikinya itwaranaga hamwe kuo ndungikorwo ina mawatho no wage kindu gitagwo regulations. Ambunge ya riu magikwira ati Chebukati na kamishina ake marari na jama ya kwenda guthukiria mbunge ritwa na kuonania ati nio itararuta wira wayo ihinda-ini riria riagiriire na uguo mendekithie mitaratara ino ndikahuthike. Nao ni moe na mena mawakiri na ni moe uria magirire gwika no ngimathikiririe ko ni mathikiririe ni maugire ithuire turamenya twija wa watho no makauga tuteithiei riu ithuire ta mbunge moko maitu ni mohe. Our intention, and we appreciate the role of Parliament in this country. As a Commission, we appreciate the guidance and supervision of Parliament, especially the communities that oversight. Kurugamio kwa mitaratara ino riu ni igutha rinene kuri IEBC ria kugeria gutigirira kuri na uigananu gatagati ka ahuraniri a iturwa ngurani na riu mweke uria utigarite ni wa angikorwo mbunge ni gwitikira gucenjia watho wa riria IEBC igineana mitaratara ino. Kungicenjia watho no gukorwo ati ihinda rini ria nyihanyihio handu ha mwaka umwe ri mekire mweri umwe kana mekire mieri 3 watho ucio ungicenjio no tuhikare thiru tucirire mawatho maya ringi. Angikorwo mbunge ya bururi ndiguthingata gucenjia watho na hihi kunyihanyihia ihinda riria IEBC ibatie ni kuneana mitaratara ino thiini wa mbunge ni kuga ati kuri na uhotekeku githurano kinene kia mwaka ukite kambi-ini cigatafanio hatari na uthurimi wa uria kigiina kirahuthika. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia mbunge ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.